nĩ irigagĩrĩria mwana kũgĩaga meningitis kana gũtahĩka na kũharwo. Wow. Na ũndũ ũcio na ũndũ ũngĩ iria rĩa mwana rĩa mamu wao rĩteithagia mwana nĩ kũgĩa na gũkũra, tondũ angĩkorwo na nutrients nĩ rĩteithagia mwana akũre. Right. Ciĩga, mwĩrĩ, oguo tũnenehaga ũrĩa twarĩ twana tũnini tũkaneneha. Right. Na ũndũ ũcio ũngĩ teithagĩrĩria nĩ bonding. Relationship ya mwana na mamu wao ithiaga ikikũraga. Right. Hĩndĩ ĩrĩa aronga nĩ tuonaga kana gakĩonga either gakahamba ta mamu wao kana gakamũrora, kũmũbara nĩgetha kamenywo nĩ mamu wao, that bonding. Alafu rĩ benefit ya kuongithia mwana he mũciari nĩ nyingĩ. Tũtanathiĩ he mũciari, tũcoke haha harĩ mwana. Koguo ũrenda kuga atĩ mwana nĩ akoragwo akiboost immune kana kuongithia kwa mwana nĩ gũtũmaga akorwo na hinya wa gũtharĩkĩra mĩrimũ rĩrĩa yoka. Is it what you're saying? Yes. Okay. Nĩ tondũ wa kĩrĩa nyina araria kana gĩkoragwo iria-inĩ direct kana gĩkoragwo kiumanĩte na iria whatever mamu wao kũnyua, kana hihi immune ĩyo ũroka kũringana kĩrĩa araria kana ĩkoragwo iria-inĩ automatically. Sometimes hĩndĩ ĩrĩa rĩu niĩ ndĩ mũciari kana we mũciari ũngĩrwara respond indo iria cirespondaga nĩgetha ũkahona nĩcio twĩtaga antibodies. Right. Na rĩu mwana e kanini rĩ rĩngĩ ndarĩ aragĩa na mũrimũ wa kũgĩa na antibodies iria cigũkorwo fight against any disease. Right. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mamu wao ndarĩ nacio, hĩndĩ ĩrĩa mwana onga rĩ nĩ agĩaga na those antibodies. Nĩ agĩa na antibodies. Mwana agĩrĩire gũkorwo akĩongithio maita maigana mũthenya? Tugaga on demand. Na mostly hĩndĩ ĩrĩa yothe mwana ahũta kana ahitaji kuonga. Right. You need to give. Nĩ ũrahitaji kũmũ breastfeed. All the time. All the time. Rĩrĩa arenda. Yes. No mũrĩ ũngĩkorwo rĩngĩ mwana ndarokĩra tondũ waciara kana ũguo maita maingĩ nĩ gakomaga makĩria, na mũno pattern ya mwana ĩkoragwo gũkĩra ũtukũ kũrĩra ũtukũ gũthumbũra. Yes, na mũthenya agakoma. So mũthenya-inĩ rĩ nĩ twa-advisaga mũndũ agokĩria mwana after every 3 hours. After every 3 hours. Yes. Tondũ akoragwo ahũtĩte. Yes, ũkamwongithia. Tondũ rĩu iyo pattern rĩ ũtukũ no ndanakoma, mũthenya no akome mũno, koguo nĩ ũrahitaji kũmũkĩria after 3 hours. Right. But usually mwana abatie kuonga on demand. On demand. Kĩrĩa mamu wao araria nĩ gĩa bata mũno makĩria. Right. Okay. Tondũ nĩ kĩra determine kĩrĩa mwana ekũgĩa. Yes. Na pia kĩrĩa mamu wao araria rĩ nĩ gĩa bata tondũ nĩ kĩrateithia gũthondeka iria. Right. Na mũciari mamu wa mwana angĩgaga kũrĩa wega, mwana nĩ agaga gĩa kũnyua tondũ nginya nĩ ekwaga iria nĩ rĩkwaga kuma. Right. Koguo kũringana na kĩrĩa mamu wao araria nĩ kũringana na iria. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ũnyihu wa iria? Nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ũnyihu wa iria, no nĩ maũndũ mangĩ rĩngĩ mũciari kana nyina wa mwana angĩkorwo akĩgerera. Tugeta mũciari ena stress, kana fatigue, kũnoga, no age iria, kana angĩaga kũrĩa wega, kana angĩaga kũnyua kũrehydrate, wĩtaga kũrehydrate nĩ ekwaga iria. Koguo stress, mũtumia wothe wĩna mwana kana ũrongithia agĩrĩire gwĩthema na stress as much as possible. As much as possible. Nĩ ihiũkagia iria. Nĩ ihiũkagia iria. Oh Lord. No etheme kana agakora rĩngĩ ithuĩ ta healthcare providers kana community kana partner nĩ abatie kũmũhe support tondũ sometimes nĩ magaga support. Right. As they end up in stress and just getting fatigue. Right. Tũthiĩ nĩgetha rĩu tũmatukanĩre hamwe. Bata wa kuongithia mwana harĩ mũtumia nĩ kĩ? Well, Wangeci, bata wa kuongithia mwana harĩ mũtumia tugiuga hena maũndũ maingĩ marĩa mũtumia abenefitaga na kuongithia. Na wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mũtumia agĩa mwana nĩ ableedaga. Na hĩndĩ ĩrĩa ongithia rĩ, the bleeding nĩ nyihaga kana ĩga-cut off. Wow. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ongithia rĩ, nyũngũ ya mwana nĩ cokanagĩrĩra, ĩgacoka to normality kana ũrĩa yarĩ before anyite nda. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arongithia he hormone ĩriritzagwo ĩtagwo oxytocin.
Okay. ya release ri ikateithĩrĩria iyo contraction kana gucokanĩrĩra kwa uterus. Wow. Haha rĩu mohaga gicuka koguo mongithie maita maingĩ handũ ha kũnyitia gicuka. Handũ ha kũnyitia cuka mongithie maita maingĩ nĩ ũndũ tondũ uterus nĩ kana nyũngũ ya mwana nĩ gucoka to normality na atige kura. Right. There is a notion that ati mutumia airĩtu aingĩ nĩ mararega kuongithia ciana nĩ ũndũ wa ũrĩa mekuhana hihi which is not the here nor there. No mwana agĩrĩire kuongithio nginya rĩ? So mwana tugaga aciarwo abatie kuongithio hatarĩ na kuongerera anything else ĩrĩa twĩtaga exclusive breastfeeding kinya 6 months. 6 months bila kuongeza anything. Yes. Na after 6 months mundu no ongithie mwana nginya hĩndĩ ĩrĩa kwenda. Anjĩrĩria rĩu mixed feeding, angĩambĩrĩria kumuhe cũrũ kana kumuhe irio icio ingĩ, no athiĩ na mbere kumuongithia nginya mĩaka 2. But kũrĩ angĩ mangĩ opt kuongithia more than that. Koguo no amuongithie nginya 2 years? Yes. Koguo nani agĩrĩire ku-introduce ori kana iria rĩrĩ rĩngĩ rĩagĩrĩire ku-introduce ori after 6 months? So we usually tutingi-advise kuhũthĩra none unless in cases kuria tutarĩ na other option. Tondũ tugaga exclusive breastfeeding ĩramaanisha iria rĩa mutumia. Right. No angĩaga iria rĩa kũigana rĩ, sometimes tutikĩrĩ na option than supplement. Right. Rĩu rĩrĩa tũrauga ũhoro wa kuongithia nĩ tũrona kwĩna atumia makoragwo most of the time they are very busy schedule yao rĩmwe amwe nĩ mandĩkĩtwo wĩra wa kwambĩrĩria thaa 2 na nĩ ũrakĩmenya karibu ka mwana nĩ ka mĩeri 3 gatirĩ kongererwo. Acio nao mekaga atĩa? So wangeci mutumia hĩndĩ ĩrĩa twaheo rũtha then tũraruta wĩra rĩrĩa twaheo maternity leave, tũmĩtaga maternity leave, then 90 days. Hĩndĩ angĩkorwo mutumia ndarĩ na stress kana ndarĩ na kĩndũ kĩramũgia, ena enough time ya gũstore iria. Right. Tondũ mwana onga iria sometime nĩ rĩtigaraga, most of the time nĩ rĩtigaraga. Koguo tũmũ-encourageaga a pump, ũga pump iria rĩu no ka-restore. Harĩ mĩeri ĩno 3? Yes, ũga store nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wacoka wĩra rĩ, after the 3 months wĩna iria rĩa gũkahe mwana. Na pia wacoka wĩra rĩ, still the working places kuria turutaga wĩra kana kuria atumia arĩa angĩ marutaga wĩra nĩ kũrĩ na nĩ mahotaga ku-express kana nĩ mahotaga nĩ marĩ ka break ga kũnyua. Yes, nĩ marĩ ka break ga ku-express na kũiga iria nigetha mwana akona gĩa kunywa within the next 3 months before akinye 6 months. Tutanoka haha mundu uyu uigite iria because now we are talking of a person who is in urban town kwina fridge. Twarĩrĩria ũhoro wa kũrĩiga. Does it mean now tondu mĩeri 3 agigathira na nĩ arastore tondu that is when iria rĩake nĩ rĩingĩ agĩrĩire kũrĩ freeze? Okay. Yeah, within those 3 months agĩrĩirwo nĩ kũ-refreeze. Tondu iria rĩa freezing no rĩthiĩ up to 5 months. Okay. Okay. Yeah. Aka-refreeze rĩgatuĩka ihiga. Storage nayo matters. Yes. Rĩa unfreeze rĩtherũkio kana nĩ gũcoka rĩkwo atĩa? What we usually advise ona tigũtherũkio. Si ndwĩkĩrĩte tu bottles kana harĩa ũcikoete nayo. Maji igatherũka and then you dip it. It will just warm itself. Koguo we don't boil. Don't boil. Koguo nĩ ũkarĩkĩra maĩ-inĩ mahiũ matherũku rĩkahiũha na maĩ mau. Koguo ti gwĩkĩra thaburia-inĩ. Aca iria rĩa mũtumia rĩtigũtherũkio. Nĩ kũhiũhia. After 5 months as much as ũgũstoete rĩigana atĩa nĩ yagĩrĩire gũitwo? Yes. Listen, rĩu tũngĩũka haha harĩ mũndũ ũyũ wĩ gĩcagi nake egwĩka atĩa? So ũrĩa tũngĩka mũndũ wĩ gĩcagi ũtarĩ na fridge, acoka wĩra rĩ, rũcinĩ nĩ ongithia mwana the whole night. Tũra hope that ena iria rĩa kũigana. Nĩ ongithia mwana the whole night. Koguo rũcinĩ okĩra rĩ, rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ pump nigetha atige within those hours, the 8 hours. The 8 hours. So akama rũcinĩ kana express rũcinĩ rĩ, he rule twĩtaga 5-5.
So ndigakorwo i more than 5 hours. After 5 hours iria riu ribatiĩ gũitwo. Koguo akama tuge nĩ thinacara rĩagĩrĩire kũitwo by thaa 4 kana thaa 5. Yes, 5 hours. 5 hours. As in the normal temperature. Rĩigĩrĩirwo handũ ta haha kana rĩkunĩkĩtwo because no nginya rĩkunĩkwo rĩtigatuĩke contaminated. Akama koguo ndagokire gũkama ũtukũ. Yes. Akawe kiroko I express kiroko. Yes. Nĩ ũndũ wa the period of 5 hours. Na ngĩkorwo hihi akĩrĩ wĩra-inĩ no agĩethe gatuthi akama kũrĩa akamĩra rĩtwarwo. Etigwo rĩa ndĩri. What are the dangers kana nĩ mogwati marĩkũ mokanaga na kwaga kuongithia? Magwati nĩ magwati maingĩ wangeci mokanaga na kwaga kuongithia, na mogwati maya nĩ side ya mwana na ya mamu wao. Right, twambĩrĩrie na mwana. Twambĩrĩrie na mwana. Mwana angĩaga kuongithio rĩ, o ũrĩa tuonire bata wa kuongithia, maũndũ mau mangĩ nĩ opposite ya kwaga kuongithia. Ndagĩaga na antibody show ciumaga iria-inĩ rĩa mamu wao. Kũgĩa na tendency ya kũgĩa infections baadaye. Nĩ kũgĩa nĩ oftenly ũgakora nĩ aratwarwo thibitarĩ maita maingĩ. Right. Tondũ nĩ aragĩa nĩ kũharwo kana gũtahĩka kana homa citarathira kana ĩyo tũtire jinga kana otitis media na pia meningitis. Na o ũrĩa tugire mwana anyua iria rĩ benefit hena nutrients iria ciramũteithia gũkũra. Definitely mwana ũyũ aga kuonga ndangĩkũra. Mwana na twĩtaga retarded growth kana ndarakũra. Right. Nake mutumia mũgwati angĩaga kuongithia, ũndũ ũmwe ũhapenaga no agĩe mastitis kana infection nĩ ũndũ wa iria rĩrĩa rĩtirauma after delivery. Na ũndũ ũcio ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arongithia rĩ, harĩ na kĩndũ twĩtaga calcium ĩririsagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩgetha ĩkamake mahĩndĩ make makorwo marĩ strong, nĩgetha matigakorwo makiunĩka baadaye. Na ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ angĩkĩgĩa nĩ mĩrimũ ĩno ĩngĩ angĩgĩa baadaye after period ĩno ya kwaga kuongithia, ta mũrimũ wa cukari ũrĩa twĩtaga diabetes type 2. Are you for real? Yes, na mũrimũ wa kũhaica thakame twĩtaga hypertension. Tondũ ongithia nĩ maũndũ macio kuongithia nĩ kũrigagĩrĩria. Na bado no kũrigagĩrĩria no agĩe breast cancer kana cancer ya ovary. Oh Lord. Aya nĩ serious ũguo? Yes. Na andũ monaga tarĩ kaũndũ kanini. Hihi rĩrĩa ũroka gũthomithia andũ maũndũ ma kũmenyerera kuongithia mwana na kũmenyerera mwana, nĩ moritũ marĩkũ mũkoragwo mũkĩgerera ta marĩgĩtarĩ? It's maũndũ marĩa tũgeragĩra ta ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa tũracemania na atumia arĩa marongithia nĩ sometimes aingĩ ao maugaga ndirĩ na iria rĩa kũigana. Atĩ nyonia formula ya kuongerera iria kana ũnyonie ũrĩa ngũhũthĩra top up. But we usually encourageaga that mũtumia ena iria rĩa kũigana. Athiĩ na mbere na kuongithia. Gũtirĩ andũ matarĩ iria rĩa kũigana? Rarely you get. No, nĩ rare ũgĩe no nĩ kũrĩ marĩ. Na acio marĩ na thĩna ũcio wa kwaga iria rĩ, nĩ adviceaga gũtũmĩra NAN. Right. Nĩ irio irĩkũ mũtumia ũrĩa arongithia nĩgetha hihi ongerere iria kana ongerere hinya wa iria? Nĩ irio irĩkũ encourageaga mũtumia kũrĩa? Encourageaga mũtumia kũrĩa irio iria ciĩ rich in nutrients na iria ingĩ cirĩ na hinya na ciĩna protein na a lot of rehydration. Hĩndĩ ciothe ũkĩongithia wĩna tũmaĩ nĩ ũranyua. Irio ciĩna protein? Na the protein and nutrients na a lot of carbohydrates. Protein, nutrients, a lot of carbohydrates. Proteins nĩ kuga indo ta mboco, njahĩ, agĩkũyũ nĩ mendete njahĩ, njahĩ na rĩngĩ iria na mayai, matumbĩ. Koguo maheagwo matumbĩ. Yes. Mũtumia akaheo matumbĩ, akaheo njahĩ, akaheo carbohydrates, na akaheo maĩ ma kũigana na irio na agatukorwo akĩnyua mũno. Marehagĩrwo mũtũngi wa ũcũrũ. No nginya mũndũ anine mũtũngi mũgima?
Surely. Agĩcitogio no to nginya mũndũ anine mũtũngi wa ũcũrũ tondũ mũtũngi ũcio areherwo rĩ nĩ ikaraga ihinda inene angĩkarĩkia kũnyua na nĩkĩo tũrauga agaikara akĩrehydrataga rehydrate to maĩ hena cũrũ hena maĩ hena cai. Let me ask you, uria waria muno ri tondu ni atumia aingi ni maheagwo irio kia hinya muno ugakorwo andu ni mokire mundu arakwira urie thubu urie mara ukiuma hau uigeirwo thubu gibakuri mara ukiuma hau cũrũ ni urehirwo ukerwo ni mathainirwo menya ni mutungi ucio ugakora mutumia ucio ni akura muno na ni aremwo ni nginya ni ku lose weight as much as ni arenda kuria kuhe mwana uria uraria muno ni kuga ati niguo iria ri gukorwo ringi. So icio ci not really made but nĩguo kũringana na ona ũkĩrĩaga mũno nĩkĩo ũraria. Right. Koguo to kũria. To kũria. Right. No nginya ũrĩe irio iria ciagĩrĩire. No nginya ũrĩe irio iria ciagĩrĩire na kũrĩaga maita maingĩ. To gĩthani. Okay, tendency ya Agĩkũyũ rĩ hĩndĩ ya mũtumia agĩa mwana rĩ arĩhagĩrwo gĩthani kĩihũrĩte ũguo atĩ ũnine. Sometimes ũgakora nĩ under pressure. Nĩ ũratũma mũtumia ũcio aikare na pressure that irio ici njĩrirwo nĩ mathainĩ no ndĩkie kũnina. No nginya ũkarĩa na mũtaratara to kũrĩa atĩ nĩgetha ũnine tondũ nĩ ciarehwo. Aya mwana wauga no onge by mĩaka nginya mĩaka 2 kũringana na harĩa ũkũigua nĩ ũgũkorwo ũgĩtigithia. Mwana arĩkia kuonga rĩu mĩeri 6 rĩ no mu introduce rĩu nani kana nani ni koragwo na thina. Nani ndĩrĩ thina. Na nani iramaanisha tondu iria rĩa mũtumia ni rĩtirĩ na cost. Right. Has no cost. No nani ni ũkũgũra. Like gũtirĩ ti andũ othe mangĩ afford nani. Right. Na wona twa introduce cereal ndikuona the need ya kuintroduce nani. If the 6 months ni tuongithia rĩ breast milk rĩ the nan ndikuona harĩ bata wa kũmintroduce tondũ nĩ wahota kũ maintain the 6 months no wendere kũmongithia na iria rĩaku na irio. Reke njũrie atĩ no there is in a case hihi kwĩna mwana ũtarĩ na nyina kana mwana nĩ atigwo nĩ nyina rĩrĩa ekũgĩaga mwana kana egũteithĩkaga na mwana kana hihi mwana nyina nĩ mũrwaru ndangĩhota nginya kuongithia kana in a state ndangĩhota kuongithia mwana ũcio. What do you recommend ta ndagĩtarĩ mwana ũcio agĩrĩire kwambĩrĩrio naki? Definitely we still encourage. Okay, haha thĩinĩ wa within the 6 months no tũmũheire nani no tũmũintroduce nani. Okay. Iria rĩa ng'ombe. Iria rĩa ng'ombe. Arĩa matangĩhota you see kũrĩ andũ maybe me in a position matigio nani nĩ expensive mũno kũrĩ ti andũ othe mangĩhota ku afford to ũguo kugĩte. Mũndũ wĩna just a common mwananchi agĩrĩna gwĩka atĩa hihi no agĩtwe kũrĩa iria rĩa ng'ombe kana. So in such situation ni tũmaribaga kwĩ nutritionist tondũ iria rĩrĩa he ũrĩa rĩbatiĩ ku balance tondũ ni very strong. Yeah. Ikoragwo ina hinya mũingĩ ũgĩcompare na iria rĩa nyondo ya mwana. Iria rĩa nyondo ya mwana. Ya mam, yeah. Let us now come to expression ya nyondo hihi kuongithia mwana na ũtheru. Hygiene. Ũtheru wa kuongithia mwana na kũrĩ andũ monaga hihi nĩ ongire ukamurutira. Is there a way that you're supposed kana wagĩrĩire go take care ya nyondo yaku rĩrĩa ũrongithia mwana nĩgetha ndũgakorwo nĩ ũramũhe hihi mĩrimũ? Okay, good Wangeci. Hĩndĩ ĩrĩa tura encounter atumia arĩa marongithia nĩ tũma encourageaga hygiene, ũtheru. Atĩ to kũrĩa umire woka nĩ wakora mwana akĩrĩra ukamũrutĩra ati gũikĩria tondũ every time positioning ya mwana rĩ nĩ mataga bado no kĩrĩa ũrĩa ekũhota kuonga. Koguo nĩ tũ encourageaga ũgathambia moko ũgethamba ũgathera moko na kũringana na kũrĩa uma
reke twambe tukire tutinirie hau nigetha tuthi break tugicokereria nigetha twire ona muthuri ni okire ria nyitire runyondo uri umire ria nyitire runyondo we wi thimu-ini ni unyitire runyondo ni tugukorwo tugicokereria ni ugutwira horo ucio reke twambe tuthie hanini tukunde mai na nigetha tucokereria na ungikorwo ina kiuria giaku uria thiini wa Facebook Kameme TV Kenya kana Wangeci wa Kariuki ndugathi haraya ni turacokereria. Kameme TV. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial *423# gets DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Benki ya NCBA imeimarisha huduma zake na kuwezesha Wakenya kujiendeleza katika sehemu mbalimbali. Jumatatu hii, jiunge na kikosi cha Kameme FM, Gatonye wa Mbogwa na Muthee Kiengei asubuhi katika branch ya Githunguri. Kisha tuungane na kikosi cha Kwegangara, Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thuita katika branch ya Limuru kuanzia saa 8. Itakuwa ni siku ya kujumuika na Kameme FM. Tujielimishe mengi kuhusu huduma mpya za NCBA Bank. NCBA Bank, utatumbuizwa na wanazangalewa na Mboro wa Wanja. NCBA Bank, go for it. Kambuni ya Africa Merchants Insurance Limited AMACO ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria a Kenya na insurance itiganĩte makĩnyitanĩra na Emo FM na magakorwo na road show mwaki ya gũcokeria a Kenya othe ngatho mwena wa Rift Valley. Road show ĩno ĩkambĩrĩria Tuesday tarĩki 27 mwena wa Mulot, tũcoke tũthiĩ Bomet, Kapkatet, Lighten, Goine Road na tũrekererie Kericho Town. Tarĩki 28 wa gatano mũthenya wa kerĩ, road show ĩno tũkauma Kapsabet tũthiĩ Chepterit, Mosoriot, Kapseret, Chepterit, tũrekererie Eldoret Town. Nĩũgoka ũcemanie na atangathi a Emo FM na ũmenye maingĩ megiĩ AMACO Insurance. Ariri nogima tugithii na mbere na kunyitanira na ndagitari Sarah Wanjiku, clinical officer kuma kuria thibitari munene wa Kijabe, agithii na mbere na gututhomithia bata wa kuongithia na tukiambiriria ikereka ria mbere ni nyendaga guthii na mbere ngitariria andu aria marerorera na aria makorwo makiingira thaa ici ati wega muno wa kuongithia ni ati mutumia ni egitagira kuma na mirimu mingi tigana notion kana myths iyo ya gutinda ukirwa anga wongithia anga nyondo ciaku ni kuhana ati urenda gutwara nyondo ku ciaku na ni wagia mwana urenda gukenia u wenda gukenia ona ndureke mwana oge na ni ukigeire mwana koguo horo cio ni ukoragwo ukigitira mwana kumana na mirimo na mogwati ma mirimo ati mwana waku nduritura gogitengeragia thibitari o ihinda ni homa ni tondu iria ria mutumia kana iria riria riongagwo ni mwana kuma kwi nyina ni rikoragwo rikumo boost immune yake kana kumuhe hinya wa kurua na mogwati maria marehagwo ni mirimo kana mwiri wake ukagia hinya wa kurua na mirimo. Undu ungi kwi mutumia ni ati mutumia ucio ni akoragwo na aniheirio mogwati ma maundu maingi ta murimo wa blood pressure, murimo wa gukorwo wa cancer na maundu maingi, agikorwo akiri no hoti wa gukorwo akinina ndeno wonaga atumia maturaga mohete ni undu wa water retention ni koragwo igicokaniririo o uri urongithia mwana waku maita maingi ni koragwo igicokanirira tondu ni twerwo ni koragwo ikiruta hormone itagwo atia ndagitari oxytocin. Ndagitari tukiuma ni gukorwo gitwira uhoro wa utheru wa kuongithia mwana koguo to kuria mundu uma akongithia mwana na hihi no utucokerere uri ukoragwo gitariria atumia uhoro wa utheru wa kuongithia mwana. Tumetaga hygiene kana utheru hindi iria turongithia mwana. Right. Ni undu twaga mutumia agakurora hygiene mwana ni agiaga na mathina. Mwana no aharwo, mwana no atahike na hindi ciothe hindi iria okuria umire ni ubatie gwithambaga moko.
Nĩ tondũ nĩ ũra support mwana, nĩ ũramũrutĩra nyondo na moko maku. Na angĩkorwo ũrauma wĩra-inĩ ta ithuĩ thibitarĩ, sometimes nĩ tu encourage-aga mũndũ agethamba, ũkaingĩra bafu, ũgethamba ũgathera fully nĩgetha ũcoke ũke ũnyite mwana wote kuongithia. Okay. Koguo no nginya wethambe moko na wethambe nigetha wongithie mwana. Ti kumana koguo ukite wongithĩtie mwana no umuhe mĩrimũ. Tukoretwo tukiarĩrĩria ũhoro wa support ya mutumia ũyũ mũciari kana mutumia ũyũ wagĩa mwana. Andũ monaga tarĩ o kawaida. Kwanza mutumia mabagia kuga ithi atumia a gĩcagi matigiaga na magacoka mũgũnda. Support iria cikoragwo ciagĩrĩire kũrĩ mutumia ũcio kana mutumia ũcio agĩrĩire gũteithĩrĩrio na njĩra hana atĩa? Thengi wa Ngai nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Mutumia hĩndĩ ĩrĩa agĩa mwana otoria tui sometimes ni mathiaga into depression. Right. Ni magiaga thina wa depression, magiaga stress na makaga ni ũndũ wa kwaga support. Na support to partner kana to muthuri ũngĩbatie kuheana support hiyo. Ni ithuĩ tarĩ ta community ni tubatie kumahe support. Support na njĩra ĩrĩkũ? Support in a way that in the community ni mabatie gukoragwo na atumia arĩa taruto ta kwa muhano hena mutumia ni ria mbere kuongithia. Ni abatie kuheo ka group kana gatumia aria marongithia nigetha makashare experience. Na through that mutumia ũcio nĩ kuigua encouraged. Agwe umuthi ndiuma na iria kumbe toni ingiaga umuthi na rũciũ nĩ ngona. Na ũndũ ũcio ũngĩ support yo ĩngĩ tubatie kumuhe nĩ ta family. Tukamu encourage-aga now and then. Tukimwiraga ni kana ni karakura no ũrathiĩ na mbere. Thiĩ na mbere ũkĩongithagia onakorwo gũtiuma na irio umuthi rũciũ. Nyua maĩ, rĩa wega na rĩo ni ũkuona iria. Na the other support angĩbatara makĩria ni ya husband. Ya muthuri kana partner. Muthuri ni abatie pia kulani ũhoro wa breastfeeding. Either in the groups kana akathomaga online. Akamwĩra ihe nyina wangania ndũranyita mwana wega. Nyita mwana wega nigetha ahote kuonga kunyita wega the nipple, the areola area. Atige kunyita kanipo. No alani maybe the support group kana the online. Ni ekumwĩra for sure ni okorwo nĩkĩũraga iria. Tondũ rĩngĩ ndũrarĩa ũguo kana ndirakuhe maĩ, ndiragwĩkĩrĩra cai kana cũrũ, na ũndũ ũcio ũngĩ abatie kũmũ-support. Tondũ nĩwona pattern ya mwana nĩ ararĩra ũtukũ agakoma mũthenya. Na rĩngĩ mũthenya rĩ mamu wao ndangĩhota gũkoma. Koguo ũtukũ rĩ baba wao nĩ abatie kũmũteithĩrĩria in this way. Rĩngĩ ongorwo mwana nĩ arenda gũcenjio, athuri merutanĩrie makamũteithĩrĩria gũcenjia kana arĩkia kũmwongithia akamũnyitĩra mwana nĩgetha akarest. Mũrĩu nĩ ekũgũithia mwana ona nĩ egũkomera mwana. Manga manyihie kiasi. Hĩndĩ ĩyo ya kanage kanini. Yes, na ningĩ ona mũrĩu ndangĩhota kũnyitĩrĩra mwana. Ona angĩenda kũririkana mwana nĩ acenjagio. Yeah, the other support tũngĩbata kuhe mutumia presence yaku. Yes, presence yaku. Na ũndũ ũcio ũngĩ working places. Reke tũgĩe na ka places gaku ya go express. Kana go privacy ya mutumia. Yes, privacy ya mutumia nigetha yes. Na to only workplaces. Ginya malls. Wow, true. Da ginya airport ni tufatie gukoragwo na somewhere mutumia angĩikara a express tondũ mwana nĩ atigire na rũciũ nĩ agatiga. Koguo nĩ tũrahitajiria. Na nĩ araturwo nĩ nyondo. Atige ku experience-agira kioro because most of the times makoraga kioro. It's true makoraga kioro because there is nowhere else mangĩgĩthiĩ ku express iria rĩu. So that is the public support that nĩ tufatie ku advocate. Nĩguo andũ nĩ mafatie ku advocate that every place nĩ habatie gũkorwo na privacy kana ka room kandĩkĩtwo breastfeeding mom nigetha na akaingira akahota ku express na kuwa iria rĩake.
True, that's a good one. Tukwariria tukirikiria hi thirikari yagire gusapotia atumia atia na mathibitari atia nigetha mukorwo muki enhance health iyo ya mutumia riria agia mwana. Kuri ndu wakorwo kihutia ndagitari uhoro wigie muthuri guthoma nigetha aere mutumia mwana agirire kuingirio nipo atia hihi no korwo gitutariria hanini mwana agirire kuongithio atia ni kanipo gaka tondu hari type igire hena kanipo na hena kanyamu kairu gakoragwo gathiurukirie nyondo ya mutumia mwana agirire kuonga nginya ha. Well, Wageshi, that is a good tondu andu meciragia mwana no nipo no mwana afatie ku hindiria urathi kuongithia mwana hari positions kana uria tunyitaga ciana, right, na dependaga na size ya mwiri wakwa, okay, size ya breast ya mutumia, right, na uria mara feel me comfortable, right, we na mwana. True. Koguo mwana afatie hindiria wa murehe hakuhi nawe na afatie gukorwo nda ya mwana ikofatie gukomera nda ya mutumia. Wow. Nigetha agahota kurati na ndufatie gutwarira mwana nyondo, ufatie kumurehe hakuhi na nyondo. Wow. Kumutwarira tiko runyuguta runyondo ni kumutwara hari nyondo na ndufatie kumutwara direct he nipo. Okay. Nipo ifatie kuhutia iniuro ria mwana, okay, nigetha we age akahota kuwathamia kanwa agethirani akaigiria nigetha muthi kiria party ikoragwo ejirori around the nipple, yes, yothe ikaigira kanwa-ini ka mwana. Ti kanipo gatheri aca ndiro wongithia kanipo gatheri ri hokaga na mathina maingi baadaye niguo twendo kwenda tukwariria. Koguo mwana agirire kuikorwo akioga nigetha mwana aigue comfortable, agirire mutumia agirire kuingiria nipo na party iyo jiro ikoragwo hau uguo yothe, ati kuingiria ni mwana ethere tondu hindi wa muhutithia nipo nduramwikira kanwa, okay, mwana ni okuyethera nyondo the areola part uri harieri, yes, wa muhutithia hau no kanwa athamagia gothe chini haha nigetha igire yothe kanwa-ini ginya the dark part, okay, wa muhutithia kanipo ni ekuonga no nigeuka na mathina mangi. Mathina maria maumanaga na kuongithia nipo ni matamariku kana hihi ni mathina mariku mokanaga na kuongithia? Mathina maria mokanaga na kuongithia hari tumitaga challenges hindi iria urongithia tondu hindi o wanyitithia mwana nipo ni ugu crack we mutumia ni kugia nipple cracks, yes, and they are very painful, yes, ciruo, yes, na mwana hindi aronga kanipo ri ndagigia na iria ria kuigana. Wow, okay, tondu kanyamu nginya ni ekuroga guku ni gukorwo ni aratumira only the lips na fatie kuingiria the whole of it, na akiaga kuonga riothe ri ndugukigia na mastitis iria yukanaga na kwaga kuongithia mwana wega, ugatigara na iria na kwaga kuri pump tondu yatigara mwana hu no fatie kuri pump no karisto. Koguo mundu atukaga nipo ni undu wa kuongithia mwana nipo, yes, na riu tumetaga poor latch na githungu poor latch, na riu ri iyo yagire gwikwo atia tonyo na makimihaka ruguta mwana ningi akoga ithe ndui rwaigua ni mundu ni ekeukie na ni ureciria ni kuma yumagarite mundu agire gutekea ya hihi mundu ucio mukeuku thaici kwina mundu urarorera thaici na ndaroi mwana ndagire kuonga nipo na riu ni ongirwo na igikeuka agire kuika atia nigetha ihone. Well, nipo yo ri na okay hindi iria iraura thakame ndufatie kumuongithia mwana, right, no gikorwo ndiraura thakame ufatie riu ni gufundithio ringi uhoro wa kulatch kana kunyitithia mwana nyondo wega, right, getha kahota kuonga, na ningi ri ni nutrition sometimes ni meraga mundu iria ria nyondo eno ingiri ukarihaka the nipple, the one that is cracked, kana kuri creams ingi bado cia device-itwo kuma na thibitari-ini iria ungihaka, right, na wahaka na wahaka ri ugathambia before unyonyesha wahaka cream icio ndukongithie mwana direct, umithambie nigetha unge arikia umithambie uhake, right, twathi na mbere na kunyitanira na ndagitari na gakiona andu aingi muno marathi na mbere na kwirorera Kameme TV muthegi wa rorere tabarira ni ariri na ugima wa boy wa together as one ni arakiuga ni arerorera Freshia wa boy ni arerorera mundu gwitwo Caroline Mburu no gutheka aratheka tondu ni nguritie baruya ni ciokaga athuri baruya igwaga njoko
iria rĩa mwana no rĩteithie mũthuri kĩndũ mtu wangu atĩ nĩ rĩteithagia mandacu I think those are mates. atĩ baruya itiumaga mũgongo Tigo kĩninĩra mwana. mutego nĩ ndĩrakĩona no ũrerorera mũndũ kuma kũrĩa na nyuki CBD mũndũ gwĩtwo Empress wa Meru was mũthuri necessary ndĩrona kĩũria Junior Felix thank you so much Junior Felix mũndũ gwĩtwo na Hashan Walea ondoka hapa John Joy Wahome nĩ arerorera Stephen Wahome onake no arerorera Grace na andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩrorera tabarĩra ĩno mathĩna mwanarĩraga nĩkĩ ũtukũ oro cio nginya nĩ ũtũmaga njigue tona nĩ twega no hakinya nĩ kũrĩrĩrwo ũtukũ oro cio nĩ ũndigithagia karĩragio nĩ ndũ Okay. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia agĩa mwana nĩ acenjagia like we oĩ mũthenya nĩ ũtukũ na ũtukũ nĩ mũthenya. That is why marĩraga ũtukũ mũthenya nĩ makomete ona ũngĩmũkĩria sometimes nginya ndongaga nĩguo no rĩu ũtukũ rĩngĩ no arĩre nĩ ũndũ nĩ mamu wao nĩ amũ attachire nyondo ũru na rĩngĩ onga rĩera onga rĩera akagĩa rĩera nĩrĩo rĩkĩihũrĩte nda ĩkamwe koliki pain rĩu rĩ koliki pain ĩno rĩ ya rĩera tondũ nĩ karĩraga ũru piũ kaigua ta ũngĩgatei kagĩrĩirwo kũheo ndũ mwana ndakaheo indo icio mathiaga kũgũra citagwanga grip water anga ĩkĩra tũmaĩ gacumbĩ anga ĩkĩra kĩ ũbatiĩ kũbundithio ũrĩa ũkuongithia mwana tondũ wamwongithia wega wamũlatch wega wanyitithia areola part wega mwana ũcio ndangĩonga rĩera koguo ũrĩa wamũhe grip water ndũkũmenya nĩkĩ kĩratũmire agĩe na thĩna wa nda no rĩu ũngĩmenya wacenjia ũrĩa ũramwongithia nĩ atigaga kũrĩo nĩ nda nĩ atigaga kũrĩo nĩ nda is there any remedy hĩndĩ ĩyo ararĩra kana nĩ arĩre nginya riume is there a way you can mũthugua nĩgetha rĩera riume how so what usually to advise agatumia wona warĩkia kuongithia mwana nĩ tũmũigagĩrĩra haha no kamũthugua nginya karuta rĩera nĩrĩo rĩrutagwo rĩera akathugwo haha mũgongo na nĩ ciana ciothe tu advise mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ongithia mwana akamũigĩrĩra karuta whether nĩ ũrachire wega kana mwana ndanalachi wega nĩ arahitaji kũruta rĩera rĩu tondũ aga kũruta nĩ kũmũthumbũra kana ningĩ ona nĩ rĩtũmaga iria rĩcoke like anaitoa mwana nĩ onga mĩeri 8 mĩeri 6 kana nginya mĩaka tuge mĩeri 6 tondũ hau niho andũ mahotaga gũkinyia aingĩ ao agĩrĩire kũ introduce rĩu irio nĩ itairĩkũ so wona twarĩkia the 6th month nĩ tũribaga mũtumia kũrĩ ndagĩtarĩ wa irio nĩgetha magathiĩ through akamwadvise akanjie kwĩrwo kimĩra mwana na ngima na iria tondũ nutritionist nĩ marĩ they are good in that part ya kumu direct ukwanjia soft food ugicoka ugithi hard food mwana agĩrĩire gũtũreho kliniki nginya mwaka ũrĩkũ mwana wona aciarwo the practically that wikaga ni mwana ngĩori nĩ twĩraga mũtumia acoke after a week mũtumia na mwana nĩgetha tukama assess in case mwana gwĩ kĩndũ twamicire hĩndĩ ĩno agĩo rĩ tuka-assess after that 1 week no usually the normal routine abatie kũreho after 6 weeks for immunization areho after 10 weeks 14 weeks and then 1.5 years for the immunization na after 1.5 years nĩ ũbatie kũmũrehaga for weighing na vitamin A ĩrĩa tũmaheaga after every 6 months na ciana irĩkagia clinic ya immunization ahingia mĩaka 5 tũtigagĩra ĩno anyway mwana agĩrĩire gũkorwo na kilo cigana akĩonga nginya mĩeri 6 mwana wa mĩeri 6 agĩrĩire gũkorwo na kilo cigana idipendaga na mwana aciarirwo ena kilo cigana tondũ tuge na kana aciarirwo arĩ preterm kana ni term baby ina depend na the
na uria mwana aciarirwo ni akinyetie the 37-38 weeks kana aciarirwo na 28 weeks ina depend by the time urakinya 6 months na aciaritwo na kilo cigana. Right. But usually every time arathimwo gĩuka immunization to expect ongerere. What are the challenges kana ni moritũ marĩkũ mũgeragĩra rĩrĩa mũra deal na atumia arĩa mena twana? Yeah. Ma challenges iria tũgeragĩra nĩ ta iria ngwĩrire ũhoro wa we mwenye akauga I think ndirĩ na iria rĩa kũigana. Whereas sometimes ni urona mwana ena iria rĩa kũigana tondũ mwana ni arongerera kilo. Mwana wamuria pampers uracenjia cigana ndiracenjia pampers 5 per day. Na icio nĩ njiganu. No we arona nditiraigana ni ndirahitaji go top up. Right. Kana ugacoka rĩngĩ mũtumia agokaga kwĩrania na ni ndiranjĩrĩirie cũrũ even at 2 months kana 1 month kana 3 months ni cũrũ ni twambĩrĩirie kunywa tene. Kana rĩngĩ magoka magakũrĩrĩra sometimes ni magaga support at home. Yes. Mokaga makarĩra makĩria na ũhoro ũcio ũngĩ mokaga naguo ni sometimes atumia angĩ ni fertility yao ni cokaga haraka muno. Ena kangĩ agokea pregnant. Oh. Yeah. So as they come through the clinics ni go to my encourage ũhoro wa family planning at 6 weeks mutumia ni afatie gũkorwo acagũrĩte family planning area ekuhũthĩra. Mũthuri abataire kũgia mutumia akĩendia kũhũthĩra kũgia. Kũgia nĩ ngũhũrwo nĩ athuri. Muthuri kati muthuri muno ni muthuri either way anyway. After how long andu magirire riu ningi gucoka kuonana na muthuri? Usually depends on the thuri agia even after 2 weeks ni kuigwa akikugia but medically agetia haki yake. But sasa we usually advise at least 6 weeks. Tondũ nginya the giko kira kiumaga the teta lokia by 6 weeks gikoragwo cleared. Maumĩrĩrie 6 weeks. They do sometimes. Most of them ni momagĩrĩria. Eke maigua ũhoro ũcio. Nĩmegũtwĩra ũhoro ũcio. Koguo nĩ wega nĩgetha ona mũtumia akoragwo acokie hinya marĩa akoretwo akĩrutĩte. Nĩkũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria what are the things kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩ advocate thirikari ĩkorwo ĩkĩmwĩkĩra tondũ rĩu we wĩ Kijambe nĩ thirikari nĩ thibitarĩ mũkoragwo nĩ andũ aingĩ mũno with a lot of problems. Nĩ maũndũ marĩkũ inyuĩ andũ ta arĩa makorwo magĩtangĩkĩra atumia arĩa mena ciana nĩ maũndũ marĩkũ mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩrorerwo nĩ thirikari? Ũndũ ũmwe nĩ ingĩ request ni iyo ku advocate ya places cia atumia either ku express kana kuongithia. Tondũ kũrĩ rĩngĩ maikaraga within no mareherwo the mwana ni nani. So ukona sometimes kuria marongithĩria ri ona ndũngĩenda we mwenyewe ona okay mundu agiuka agicera thifika places ici cia kũrutĩra wĩra ri ndangĩigua akenete. Tuge advocate atumia makorwo na places ya kuongithia, a good place ya kuongithia in a comfortable seat, surely a place to warm the irio iria makuĩte nigetha makorwo mena and a fridge maybe in the working place haria angistore iria riake nigetha akiumira hwaini akalipik na even in other publics. Wow. Ndaigua ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ndagĩtarĩ magaithanĩrĩ athira o ũguo na itherũ. Ũkwenda kwĩra andũ atĩa arĩa marerorera mũndũ arongithia hihi ũkwenda kũmwĩra atĩa kiugo gĩaku kĩa mũico? Wangeci nĩ ngwenda ku encourage Kenya mbĩrĩrie na gũcokeria atumia ngatho nĩ ũndũ wa go choose kuongithia na pia tugacokeria ona athuri ngatho tondũ ngikĩrĩ na twana twa kuongithia kwa matatuteithirie na nĩguo tigane haha mathumbũraga kiasi. Yes, tutingĩrĩ na twana twa kuongithia na njoke ndimere atĩrĩrĩ exclusive breastfeeding ti ũndũ mũritũ right ta ũrĩa tũkuaga nĩ ũndũ mũhũthũ
ũngĩrutĩra Nĩguo. kana ũngĩ-set your mind Nĩguo. that nĩ expose breastfeed for 6 months. Wow. Tondũ ĩrĩ na advantage kana ĩna kĩguni harĩ niĩ na Nĩguo. harĩ mwana. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona atĩa na hihi ũkoragwo kũ na mũndũ angĩ no ũgeithie mũndũ ũmwe tũrĩkie. Okay. Nĩ ngũgeithia all my colleagues at Kijabi Hospital. Na mũndũ angĩenda kũnyona no oke Kijabi Hospital. Right. Ndutaga wĩra kuma Monday kinya Friday. Right. And currently the department ya outpatient na ka department kanini getagwo CCC. Wow. Ndũkũgeithania. Nĩ ndageithia my husband ũrĩa ũndehire etagwo Pius Ndaboki Kinyanjui. Wow. And my sons. Sons? Yes. Ndũkĩmagwete. And my sons Kinyanjui, Kamau na Gitau. Nĩguo. Ndĩmwendete inyuothe. Awesome. Thank you ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũka. Na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtiga maũndũ maku na family yaku. Na nĩ thengi kwĩ mũthuri waku nĩ ndĩcemanirie nake nĩ gũkũrehe. May the Lord bless you. Nĩ tũĩ nĩ ũgũka mũthenya ũngĩ. Thank you. Welcome mama. Tugacokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrorera mũndũ gwĩtwo Mwangi Kofla na mũndũ gwĩtwo John Mwaura. Thank you for watching. Nĩ ndĩmwendete mũno. Tũcemanie kũrĩa kwa Wangĩcua Kariuki Facebook nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma. Ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ our Lord and King. Until Sunday, bye bye. Gĩbindi gĩkĩ kĩharĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jay Muchai nake director witũ etagwo Chamo Charles nake mũndũ wa mitambo etagwo Shei. Until Sunday, adios amigos. We love you. Thank you ndagĩtarĩ. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. In Zari, nothing is certain. I don't think we'll ever be the same again. Will you survive the jealousy? Unajiona tajiri eh? Zitaisha tu tuone utaringa na pesa gani. The secrets? Ukiambia mtu yeyote boss. Nini uniambia Lona? The deception? To family. Will Nina survive Lola? How is this possible? The ultimate face-off. Zari continues weeknights at 8:30 on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163, GoTV channel 3. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it.